tiga no kuo ngatigite ri utuku abatie kurara muohe gatiguo kwari kuritu muno tondu gutira mundu ungi wa kuoha nie no nie ndirihura nguo cia ciana ici tondu mbeca iria urathukuma hare ciringigana kuhe mundu kibarua itingigana uguo we no we urihura nguo iriku ungiangorire broti nie mwenyewe tugithumburana na atumia hare irima-ini ria mai nigetha hurire ciana mwiroreri wa Kururia TV ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga wanyona ngihituka kuria Ruiru kwa Excellent Homes kana hihi unyone ngithia gogo mtangani ujore gukocoke ujire ni kuka chonjo kama jonjo gakena muno na wanyona haha ndimuona ke mukenu muno amuno thiite wega twerekeire 100 aikondo hutiti gakigirira gakari haha kandikito subscribe lirikana ukorwo gikahinya na wekogo makiria ukorwo subscribe ite na muthenya wa umuthi wanyona njikarite haha ndina baba amu uyu ndamunorago ni muthuri walika ria baba witu akiri na rugano rwa mwanya makiria aukorwo agitutariria rugano rwake no mbere ndaya atwire agitagwo atia na akiumite mwena uriku thiini wa ituri ciothe cia thi guku bururi-ini no mbere ndaya ndimunyita ugeni ndikimwire karibu sana. Yes. Asante. Thank you muno. Kwero atia? Ni kwega muno kururia. Ndagera na gukuona. Na ngukigeria kanyamu gakaro ndaigwa thauti yaku ikiri thi. Wanirire kidogo. Yes. Thank you muno. Baretwa makwa njitagwo Winners George. Winners George ni director wa kambuni itagwo Excellent Homes and Properties. Na tugigithio guo ni ngugithie kigitaragiria iria ingi ngirugamagira. Niguo. Ono ngirugamagira maundu mangi. Na ngoragwo kuria mwena wa Ruiru nikuo kwa office citu iri ku nikuo turutagira wira na turutaga wira wa wendia wa migunda. Thank you muno na ndakenera ona ni gwitikira gukana kweita ikinya rio korwo gwikinya uko gwitu na gitumi gitu kiambira uko tukigwetha makiria ri ni kuma na rugano rwa kutukoretwo hihi tukiigua na tukiona na no twende utuhutirie utwire ututaririe rugano rwaku rwa muturire waku ukoretwo hana ati. Thank you. Riu mundu gwitwo Kururia ni wa mbere ni nyumite thiini wa background very poor na background iria ngirwo hi no ikonio ya nakorwo ithi muno na ngiario guo ni njui ndirarithia andu me thiini wa miturire tofauti andu miturire thiaga kuri mundu muturire wiga iguru kuri gatagati na kuri andu me muturire withi muno niguo nyumite thiini wa background ithi muno ndaciarirwo kundu gwitagwo Murang'a County thiini wa sub county itagwo Kandara na thiini wa Kandara he gatura getagwo Kirunguru karia gakorwo thiini wa Ithiru location hau niho ndaciarirwo hau niho muci na ngiciarwo thiini wa family ya ciana 11 na nie ndi mwana wa kanana thiini wa family ya ciana 11 na baba witu akipasi tondu apasire ndikamwana kanini ri apasire ndina miaka gwiciria 6 kana 7 hau koguo riu nie ndiretwo ni mami ka tukiuge mami niwe waturerire tondu akipasi ri our last born atigirwe nda koguo mami ni aturerire na mathina maingi muno na ruo rwari ruingi muno na guturera kuria aturerire na kuo ri athiaga kibarua ringi akaheo mbembe nicio mucara uria ari wonaguo kana akaheo irigo agoka nario kana akaheo irenge agoka nario na riu uguo niguo twarerirwo na gwakiri kuritu muno na ni undu wa gitumi kiu ni twagire githomo ni ukuririkana hindi yo Kururia matuko macio maitu ri githomo nginya gia primary ni giekaga atia nikiarehagwo na koguo sometimes mami ni akoraga ringi akiinuka kuma kibarua okite titikite irigo na titikite irenge agakora ciana 7 kana 8 ni cingatirwo ciha muci ciikite atia cimwetereire na riu ri nona oka titikite irigo riu ra expect gwika ate nigetha cokie ciana cukuru riu ni mundu uri ukuhota kuroka kibarua ona keke atia aroke kibarua tukagithie kibarua nigetha mundu ahote kwirihira ki ni undu wa gitumi kiu ri nie ni ndambirie kwirutira wira tene muno actually itura ritu mundu angiendire kurimirwo ibuti okaga gwitu muci mundu angiendire kurutirwo kawira ringi ta kurutirwo thumu kuhururirwo miti okaga gwitu ndangiakegire mundu wa kurutira kibarua kiu toto akiria ingi na ni hakwa ri ni ndambiririe kinya wira wa guthie kahwa gwiciria ndiuka kwanyu ni kware marori maria moka kugira andu akahwa aguthie kahwa-ini ndikoi gwitu kware na macamba maingi muno maria riu maumite kuma haha Thika wambatite bara ya gwitu Kandara
macamba macio marori maku nĩ mokaga maingĩ mũno. Na niĩ ndĩ kĩmwana gĩa class 2 na class 3 nĩ ndathiaga camba gũtua kahũa. Na maita maingĩ wakoraga thĩinĩ wa tamu ng'ima hotire rĩngĩ hotire gũthoma nuthu tamu, nuthu ĩngĩ tamu ndĩ nja, na possibly no niĩ ngwĩrĩhĩra kũhota gũthiĩ na mbere na gũthoma. Koguo nĩ twarirwo na mathĩna macio mothe. Ndĩrahutahutia ũguo nĩgetha ũgerie kũ-imagine mathĩna macio. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mũciĩ gwitũ-rĩ, mũciĩ gwitũ gũtiarĩ itanda igĩrĩ, ithuĩ twoĩ gĩtanda kĩrĩa kĩarĩ kĩa mami na gĩtanda kĩngĩ kĩmwe. Now you can imagine tondũ twĩ ciana 11 gĩtanda kĩu nĩ ũgũkomera nĩ ũtegũkomera. Na as a result rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gakũnia gake. Ta niĩ ndakorwo na gakũnia gakwa harĩa gwatuka-rĩ ndĩna gakona karĩa ndĩrĩka atĩa ndĩrĩthiĩ ndĩikie gakona kau ndĩikie rungu rwa gĩkũnia ngahumbania gakũnia kau ngeka atĩa ngakoma. Ũguo nĩguo ndarerirwo. Nĩ ndakĩrerirwo na thĩna mũingĩ mũno until at one point hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kahũa-inĩ-rĩ, tondũ nĩ ndambĩrĩirie mawĩra macio-rĩ, ngĩambĩrĩria kũruga cabaci. Handũ ha gũthiĩ gũtua kahũa-rĩ, ngarugaga cabaci ndĩrĩ mũciĩ, ngaruga hwaĩ ngaroka gũthiĩ nacio kahũa-inĩ. Koguo ngũhaica marori oro macio ma gũtua kahũa, no niĩ nguĩte cabaci cia gũthiĩ gwĩka atĩa kwendia. Na nĩ ndagĩtunyagwo mũno tondũ ndĩkĩrĩ o kĩhĩĩ. You can imagine kĩhĩĩ nĩkĩo kĩrendia cabaci. Na ndakĩheirwo nginya kanyũmba nĩ management kũu camba, na makĩnjĩtĩkĩria kũrugagĩra cabaci icio kũu handũ ha gũkaga nacio ciĩ hĩu, na nginya kũrugagĩra ũcũrũ ũcio kũ. So ũguo nĩguo ndarerirwo. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ndakorwo ndauga nĩ twagire gĩthomo, tondũ thĩinĩ wa ciana 11 mwana ũmwe tu nowe wamanĩnjire gũthiĩ secondary. Ithuĩ aya angĩ othe either nĩ watigĩire class 8 kana ona ndwakinyire class 8. Ta niĩ mwenyewe ndakinyire class 7 nĩ ndakĩgeririe mũno. Aya angĩ wakoraga mũndũ ũrĩa athiĩ class 2 class 5 kĩarema na ti gũkĩenda. Niĩ ndeyakĩire nyũmba ĩrĩa ndagimarĩire. Nĩ niĩ mwenyewe ndeyakĩire na njĩra ya gũthiĩ ciĩ barũa ngahota tondũ tũtiarĩ nginya na nyũmba, na mami ndangĩahotire atĩ tondũ nĩ ũgimarire rĩu agwakĩre nyũmba, ndangĩahotire. Koguo rĩu we nĩ ũgimare, okorwo nĩ ũkwenda gũgĩthiĩ gũkĩrua-rĩ, wambĩrĩrie kwĩyethera mbeca cia gũthiĩ gũkĩrua na cia gwaka nyũmba kũrĩa ũgwĩka atĩa. So at least heanĩte kabica kau-rĩ, andũ nĩ manyita ũrĩa twekaga atĩa. Niĩ mwenyewe ndegũrĩire mũbuto wakwa wa mbere, kĩratũ gĩakwa kĩa mbere gwĩkĩra nĩ kwĩgũrĩra. That means gũtiarĩ mũndũ wa gũkũgũrĩra nguo, gũtiarĩ mũndũ wa gũkũbangĩra maũndũ macio mothe, twarerirwo na mũrerere ũhana ũguo. Nĩguo we thabarĩ yaku kwambia kwethera ũboco thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kana kaunti ya Kiambu, nĩguo nginyagia ũkinye handũ nĩ ũkwenda kwambĩrĩria mũtũrĩre waku, nĩ ũkwenda kũgĩa mũciĩ waku-rĩ, ũndũ ũcio wothe nĩguo weherere aciari aku, ũkũgĩra mũciĩ na kũu kana rĩrĩa ũgũka na gũkũ ũguo rĩu wambia kũingĩrana na andũ nĩ ũkũgĩa mũciĩ waku? Kenjuge mũciĩ wakwa ndagĩire ndĩrĩ ona kũu. Niĩ ndagimara-rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩekĩkire kĩega mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa-rĩ, nĩ atĩ ndagimara nĩguo ndahonokire. Immediately ndagimara, ũrĩa imwana ciumĩraga ikanjia gũteng'erania na tũirĩtu, ndiahotire gwĩka ũguo. Ndaumĩrire ngĩthiĩ ngĩhonoka. Koguo nĩ ũndũ wa kũhonoka-rĩ, nĩ ndonire Ngai nĩ andeithirie mũno, ndiahotire kwĩyananga tondũ imwana nyingĩ cia rika rĩakwa-rĩ, ona thaa ici ũngĩthiĩ ta rĩu kaburoti ga gwitũ kana taũni ga gwitũ-rĩ, ũgũcikora kũu igĩterereka, cinyuĩte bangi, nyuĩte njohi, they are hopeless people, nginya ũkamaiguĩra tha mũno. Niĩ ndiahotire kũingĩrana na andũ acio tondũ niĩ ndahonokire immediately. Ngĩ-separate nao, ngiuga niĩ ndikũnyua njohi, ndikũnyua bangi, ndikũnyua thigara. Koguo mũtũrĩre wakwa at least ũgĩkorwo ona hamwe na gũtuĩka ndĩna mathĩna maingĩ-rĩ, at least mũtũrĩre wakwa wĩna mũcamo hanini. Andũ a itũra nĩ mangĩendire mũndũ wa kĩbarũa niĩ ndiagaga kũheo. Tondũ ndũngĩenda kũhe mũnyui wa bangi kĩbarũa gwaku, ndũngĩenda kũhe mũndũ gũka kĩbarũa gwaku mũrebu. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu-rĩ, niĩ nĩ ndaheagwo cibarũa mũno, koguo ndiakĩagaga mawĩra. Koguo na rĩu tondũ nĩ tũkĩgimarire-rĩ, rĩu Mr. Kũrũria ndũĩ mũndũ akĩgimara ndũngĩgĩtũra wĩinaga mathĩna. Ũtũre wigaga atĩ thĩna ũrĩa twarerirwo naguo, atĩ tũtiathomire, mami ndarĩ ona kĩ. Rĩu wĩ kũgimara, ũhoro wa kana ndwathomire kana nĩ wathomire, rĩu mũndũ endaga kũriganĩrwo nĩguo nĩgetha wambie fresh. Koguo niĩ ndambirie mũtũrĩre wakwa, na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire mĩaka ya kũhikania ngĩhikania. Ndahikanirie na ngĩhikanĩria kanitha-inĩ na ngĩgĩa na mũtumia, na tũikarire na mũtumia wakwa mĩaka 9 na tũkĩrathimwo na ciana cigana 4.
nĩ njũĩ wanjũ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ taikarire mũtumia mĩaka kenda kaĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩ hau nĩho nyirenda kũingĩrĩra no nyambe ndirikanie mwĩrorerie atĩ wĩna mĩgũnda ũrendia kũrĩa mwena wa Kibandini Matu na nĩ ya 50 by 100 50 by 100 ũrendia na mbeca cigana 50 by 100 Kibandini Matu harĩa hetagwo Kibandini Karundu ĩyo nĩ barabara ya gũthiĩ Masinga na barabara ĩyo nĩ ya rami 50 by 100 tũrendia na kwĩna kĩa 150 200 200 ma 50 kinya 300 kũringana na harĩa wacagũra kĩaya gĩaku nĩ kuga kĩrĩa kĩhutĩtie rami nĩ 300 wana watonya ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtonyaga kĩu kĩa 150 rĩ kĩ less than 1 kilometer kuma tarmac road na mũndũ no arĩhe kahora kahora mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio kũrĩha kahora kahora ũkarĩhaga tũnini wona warĩkia kũrĩha ũkanengererio taito yaku. Thank you. Gũkũ wanjĩra ũhoro wa mĩaka kenda rĩ gũgũthiĩ atĩa tondũ ndĩrakĩimagine ngagia mũthenya ũmũthĩ hihi mĩaka kenda nĩ mĩthũru kuma rĩrĩa wakĩhikanirie? It's a long story. Ndahikanĩtie mwaka wa 2001 2001 na rĩu 2023 koguo rĩu ti mĩaka kenda nĩ mĩaka 20 almost 22 no rĩu mĩaka kenda harĩa nĩho twatiganire na mũtumia wakwa tondũ twatiganire nake no tũtanatigana nake nĩ ngwenda kũgweta hanini njuge atĩrĩrĩ ndagĩa na mũtumia rĩ nĩ ndacokire ngĩthiĩ ũguo ndakora ndarĩ mũndũ wa kanitha na ngĩtuĩka mũtungatĩri na ndatungataga kũndũ gwĩtagwo Keno nĩkuo ndarĩ na kanitha na twarĩ kũu na mũtumia wakwa na kũu nĩkuo mũtumia wakwa andigĩire na ũrĩa gwathire na mbere nĩ atĩ mũtumia wakwa rĩ wa mbere nyambe ngwĩre mũndũ gwĩtwo kũrũria nginya ũmũthĩ niĩ ndingĩkwĩra athire nĩkĩ niĩ ndirĩ ndamenya kĩrĩa gĩatũmire aume gwakwa athiĩ angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ werire niĩ ti niĩ koguo niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire athiĩ no ndiahotire gũthiĩ kũmũrũmĩrĩra kana kũmũcaria tondũ wa gũkorwo kabere kau nĩ athiangaga maita maingĩ na maita marĩa mothe athiangaga rĩ niĩ nĩ ndaiguĩte nĩ nginyĩte mũico ngaigua kũngĩkorwo nĩ arĩthiĩ ihinda rĩngĩ niĩ ndikwenda kũmũcaria rĩngĩ so this time round ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire athiĩ na ndiathire kũmũcaria rĩngĩ na ũhoro ũcio waikarire atĩa waikarire ũguo no ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno nĩ atĩ mũtumia ũcio andigĩire ciana ciothe 4 tondũ ire ciana ciakwa agĩcitwara kwa my sister akĩra my sister mũthenya ũrĩa arora mũthenya ũrĩa arora hĩndĩ ĩyo nĩ twakoretwo my mamu akoretwo apasi kũrĩa gĩcagi apasi rĩ na nĩwe waikaraga mũciĩ wika rĩ tũkĩrora tũkĩona rĩu niĩ nĩ ngũcoka mũciĩ wanyita rĩu gĩcagi tũikare kũu tondũ gũkĩrĩ na indo kwĩna ng'ombe kwĩna kĩrĩa kĩngĩ nĩwona rĩu mũtumia wakwa tũkĩona nĩwe ũgũcoka na nĩ njikare Keno tondũ Keno kwĩna kanitha na nokuo biacara ĩrĩa ndekaga atĩa ndakĩrutaga koguo niĩ ngũkorwo ndĩrĩ Keno no kuma Keno gũthiĩ gwitũ Kandara rĩ twathiaga na 50 bob koguo ti handũ haraihu you see so what happened nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũikara gwathire ũguo rĩu agĩcoka na agĩthiĩ na kũu niĩ rĩu agĩthiĩ ndiamenyire ũrĩa gwathire tondũ niĩ nĩ thimũ ndahũragĩrwo na ndahũragĩrwo nĩ ma neighbors and it was on Wednesday na Sunday nĩ ndainũkĩte na ngarara kuo na akanyumagaria wega mũno Monday so on Wednesday ndahũragĩrwo thimũ nĩ neighbors na ngerwo nĩ eka atĩa no rĩu rĩ ũndũ ũrĩa warĩ mũru mũno nĩ atĩ oete ciana akamba agatwara kwa my sister kũrĩa ahikĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na akĩra my sister athiĩ mahoya handũ kĩrĩma-inĩ ithuĩ andũ arĩa ahonoku rĩ nĩ tũĩ ũhoro wa mahoya tũgĩthiaga keheri-inĩ sometimes athiĩ mahoya ma thikũ 3 wiki ĩmwe na to my sister nĩ akĩũĩ tũrĩ andũ a kanitha nĩ ndangĩakĩregire ona ndangĩamũgiririe so akĩmwĩra ciana cigĩikare gũkũ kamũiria nyume mahoya and that is what happened my sister coka na niĩ ona rĩrĩa ndamenyire mũtumia nĩ orire ndarĩ mũciĩ rĩ ndiamenyire atĩ ndathiĩte na ciana tondũ andũ arĩa mahũrĩire thimũ rĩ matianjĩririe ũhoro wa ciana tondũ onao matioĩ my sister coka kũhũrĩra thimũ after 2 weeks nĩguo anjũririe kaĩ ciana mwaheire ngĩmũria kaĩ ciana ciĩkũ akĩnjĩra ciana ciĩ gwakwa ngĩmũra niĩ ndeto icio na itakĩũĩ tondũ onake my sister ndoĩ atĩ mũtumia nĩ orire oĩ arĩ o maho rĩu ũhoro ũcio warĩ mũritũ mũno rĩu hau nĩho ũhoro waritũhĩire makĩria na rĩu ndũkũmũhũrĩra kana hihi ndũkũmũbuata ũmũrie athi nago kana ndũgũcoka na mũciĩ kwao okay what I did thimũ nĩ ndamũhũrĩire na to my shock thimũ ĩyo yoirwo nĩ mũndũrũme na mũndũrũme ũcio nĩ anumire njaragia ũhoro wa ma tondũ ũguo nĩguo kwarĩ mũndũrũme ũrĩa woire thimũ ĩyo nĩ anumire na niĩ ngiuga ndikũmũhũrĩra thimũ ĩngĩ na ndikahũre ĩyo nĩyo thimũ ya mũico ĩrĩa ndamũhũrĩire ndirĩ ndamũhũrĩra rĩngĩ
Hindi no muikara nake ri gutie na ka incidents kana tu tabia kana tu red flag rigo nigo andu marakiuga thikũ ici red flag we wakoretwo kiona hihi na nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩarangia anathi rĩngĩ maũndũ ta macio? Okay, nĩ athiangaga maita maingĩ o ta ũrĩa ndakorwo ndakwĩra nĩ twacira cirĩte tũcira tũingĩ nĩguo na thĩinĩ wa tũcira tũu tuothe rĩ gũtiarĩ gacira ona kamwe kangĩamũkuruhanirie no horo wa gũkorwo atarĩ mwĩhokeku kĩhiko-inĩ. Actually reke njuge gũkinyĩria ikinda rĩrĩa tũikarĩte na mũtumia wakwa niĩ ndingĩamwakiucĩire ũhoro wa gũkorwo akiuma nja ya ũhiki kana gũkorwo agĩciria atĩ no aume nja. Ndiarĩ ndamwĩkũĩra ona mũthenya ona ũmwe. Ona thaa ici no ngoragwo na nĩ ndigagwo mũno mũndũrũme ũcio wahũrĩire thimũ ĩyo woire thimũ ĩyo ndahũra arĩ ũ, tondũ thamiri yakwa ndĩrĩ handũ yũkaga gwĩciria atĩ arĩ mũndũrũme marĩ ndũgũ nake. Ndiamwĩkũĩire mũthenya ona ũmwe. Thank you muno na tũbe tũgĩkwĩre pole nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wakĩhappen. Nilipoa. Nilipoa. Rĩu no tũthiĩte wega. Yes. Gũgũthiĩte na mbere ciana nĩ ũkũgĩra na mũtũrĩre waku nĩ ũkũrũgama kana ũndũ mũtũrĩre rĩ wathire atĩa? Wa mbere kwarĩ kũritũ tondũ ũririkane ndĩ o mũtungatĩri na no tũkĩrĩ na kanitha kũrĩa Keno hĩndĩ ĩyo. Na rĩu haha ciana itingĩikara kwa my sister tondũ nĩ ciana inya ti kamwe. Korwo nĩ kamwe no ũmwĩre njikarangĩra nako gwa kahinda kamũiria ndĩbange. No ndũngĩra ciana inya ũikare kwa mwarĩ wa nyũkwa nake ena ciake nona nĩ ũkũmũthũkĩria mũciĩ. So hatiarĩ na choice tiga kuoya ciana ciakwa na gũka gũikara nacio. Niĩ mwenyewe ndaikarire na ciana ciakwa Keno na hĩndĩ ĩyo ndaikaranga nacio ningĩ ngĩona nĩ kũraritũha gũtungata ndĩ na ciana na ndirĩ na mũtumia. No acirika no marakĩona na andũ mararigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa na ndũngĩhota gũikaria acirika thĩ ũmatarĩrie ũrĩa kũhana kana ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo we ũrakira no nĩ mareyũria ciũria nyingĩ mũno. So mwico ngĩdecide rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maya maikara rĩ ndikũhota gũthiĩ na mbere na wĩra wa ũtungata. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwamba gũthiĩ kwĩhoya kũrĩ bishop ambe anjĩtĩkĩrie nyambe ndigane na kanitha kwa ihinda rĩrĩ. Na bishop nĩ athikĩrĩirie na akĩnjigua tondũ ndamũtarĩirie na tondũ nĩ akĩũĩ kĩci itũ na mũtumia wakwa rĩ ndonirie arĩ ũritũ tondũ ndamwĩrire ambe ahe kahinda kanini nyambe put my house in order. Na akĩnjĩtĩkĩria agĩtũhe mũtungatĩri ũngĩ na mũtungatĩri ũcio agĩthiĩ na mbere na kanitha. Niĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndaumire Keno ngĩũka Rũirũ. Koguo rĩu ngiuma Keno ngĩũka Rũirũ ndarĩ niĩ na ciana ciakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire Rũirũ gũtirĩ mũndũ ndoĩ hĩndĩ ĩyo. Ũririkane mũtungatĩri akoragwo akĩhoka kanitha na kũrĩa sadaka tondũ ũguo nĩguo magĩkaga. Rĩu koguo nĩ ndokire Rũirũ itarĩ kĩndũ ona kĩ. Nĩ ndirikanaga ndakinyire Rũirũ na ciringi 600 600 shillings na ndĩ na ciana inya na ndirĩ na nyũmba na ndirĩ na mũndũ njũĩ na ndirĩ na mũrata njũĩ. Ũguo nĩguo ndekire. Actually ndoka Rũirũ ndambire gũikara haha reri gũikara hau reri ũguo tũkarangagia na andũ arĩa me hau na gũkoma ndakomaga kamũkawa karĩ hau. Twakomaga nacio hau kamũkawa-inĩ kau o haha railway station hau. For the time being Ngai agĩteithia tũkĩona wĩra mũkawa-inĩ oro ũcio. Ngĩamba ngĩandĩkwo kamũkawa-inĩ kau na mũndũ ũcio nĩwe wangombeire tũbeca twa mbere twa gũkombora kanyũmba karĩa ndakomborire Rũirũ gwa Gĩtambaya. No wanyita nginyagia hau. Rĩu hau nĩho ndakĩambĩrĩirie mũtũrĩre rĩngĩ tondũ no nginya wambĩrĩrie mũtũrĩre. Na tondũ ũkĩũĩ wĩra wa mũkawa rĩ twarĩhagwo ciringi 100 hĩndĩ ĩyo 100 shillings per day. Rĩu nĩ 100 na wĩrĩ mũthuri wĩna ciana inya nĩ irarĩa nĩ iranyua na nĩ irathoma. Mweri nĩ 300. Yes. 3,000 harĩ mweri. No menye twathiaga kanitha koguo Sunday ti yako. Nĩwona? So wĩra ũcio ndakinyire handũ ngĩona wĩra ũyũ ndũrandwara wega tondũ tũtirahota gũkinyanĩria kĩ. Ngĩcoka ngĩona hena ũritũ ũngĩ wa wĩra wa mũkawa. Ũritũ wa wĩra wa mũkawa ũngĩ wokagĩra rĩrĩ. Mũkawa ũhingũragwo tene thaa 11. Nĩguo actually twathiaga thaa 10 na gũcoka nĩ thaa 4 cia ũtukũ. Ndũnamenya ciana ciaku ciatinda atĩa na ciothe nĩ ngenge tondũ kana karĩa karĩ gakũrũ karĩ na mĩaka 8 na tũrĩa twarĩ twa mũico tũrasti born nĩ tũmahatha twarĩ na 2 years. Now wĩcirie ũhoro wa gũtiga ciana inya na no aigua nĩ twarika rĩrĩkũ thaa 10 cia ũtukũ na ũrĩcoka rĩngĩ thaa 4 cia ũtukũ. Nona wamatiga gũgĩkĩa rũcinĩ
uritoka thaa 4 cia utuku undu ucio githe ndona ni murito muno gutingihotekeka sometimes ni uguka ukore ciana cithire guthakira na kuu citire nyumba what are you going to do na ni thaa 4 cia utuku niguo ndonire wira ucio ndurandwara wega na ona ciana ciakwa citingiukenera actually ndeka mathabu makwa ndonire kaba wira wa soja na wira wa soja niguo ndakiandikirwo Ruiru actually ndandikirwo o hau Ruiru o hau railway station o hau no mambire kunyandika na ndakirutire wira wa soja kwa ihinda ria miaka 6 6 years na muguthio na mbere na gukoma na ciana ici gasigu kare kaya nyumba ria mukomborete ngegwire kururia gucia ni tumikondoro twiho tutumaga ite ni utui kweho geko mwena umwe mwena ungi niguo gega soft kaigana uguo gaceke muno kamukondoro kau niko twagurire kau tu noko tungehotire kugura na niko twakomagira nie na ciana ciakwa ciothe tulikuwa tunalala hapo twagithire Ngai agitwambatagirio kahora kahota kugura kamwatureci kangi ukara mwena uri ungi ciana igakoma haha nawe haria tondu no irage guthugumira ndenda uimagine ciana kwanja riu tutu twa mahathari twari twana twa 2 years 2 years ni mwana wa nabi tiga no kuonga tigite ri utuku abatie kurara muohe atiguo kwari kuritu muno tondu gutira mundu ungi wa kuoha nie no nie ndiri hura nguo cia ciana ici tondu mbeca iria urathukuma haria ciringigana kuhe mundu kibarua itingigana koguo we nowe uri hura nguo iriku ungiangorire broti nie mwenyewe tugithumburana na atumia haria irima-ini ria mai nigetha hurire ciana nguo no cio ndona no ndutire muthenya nigetha muthenya ngamenya ciana ciakwa irathakira haha niguo utuku ri ngatiga ciana ni ciaria nie ngathie ki ngathie wira uguo riu niguo ndekire na twarutire wira ucio 6 years Ruiru ni twarutire wira ucio haria railway station Ruiru primary kanitha-ini wa Wonders Tabernacle PCA kanitha wa Ruiru the watchman na thibitari etagwo Nazarethi koguo guothe ni ndutite wira wa watchman wow mieri 6 miaka 6 years na how niho transformation rule yaku yambiriirie transformation yakwa yambiriirie hau ndiri o soja tondu uririkane meciria makwa mathurite me very sharp na kioneki giakwa gitire kianyihanyiha ndugwiciria ucoke utungata-ini wa Ngai riu hindi iyo ndacokirio utungata-ini wa Ngai na ngicoka na ngiambiriria kanitha wa CFF handu hetagwo Mugutha Ruiru Mugutha Ruiru nikuo twarira kanitha wa CFF na kanitha ucio no utuire riu nguthiaga ukiuga riu hindi iyo ndi soja ri ni ndethagira ciana ciakwa assistance kundu tofauti misi ya ciana cia ndigwa iria ĩ Githurai na Ruiru na nginya Juja gutire mucie wa ciana cia ndigwa itari ndaingira ngietha kana ciana ciakwa no citeithikire mucie uriku and especially requestaga kana tutu tunini twa mahatha no munjoere muikarage na tuoye ona kabada githukuma ndona kanyamu kanini gekate that is what I was requesting them no gutire mucie ono mwe wa ciana cia ndigwa wathikiriirie condition ni manjiraga atiriri no muhaka ukorwo na death certificate ya muciari umwe na riu haha death certificate hatikiri kururi tondu hatikiri mundu ungikuite niguo at one point tondu ndaikaraga na maithori maingi muno ri ni ndeciririe guthie kuvunji death certificate tondu ni nyonaga korwo death certificate yariho ruo ruria twagerire na ciana ici sometimes tutikiagereire tondu ni tungioirwo ciana from the word go na ndeciritie kumivunji na tugithie Thika na ngiaria na mundu umwe wari kuu Thika arutaga wira kwa registrar na tugicira wega muno tukuvunji death certificate no Ngai agiteithia tutaneka uguo ri ni njarite raini nigetha nginyirirwo ndonje haria tuonere na mundu ucio ndirakwira kururia maithori makwa maitikire thi ngiciria ndathie gwika atia tondu ndathie kuvunji death certificate ya mundu wi muo ngiethera ciana ciake uteithio niguo undu ucio wari muritu muno niguo koguo ni ngiuma raini-ini na ngithie ona ndiamuririe uria ndecirie no at least tu incident tu ni turakuonia uria kwari kuritu gutiari kuhuthu na hindi imwe ngiruta wira hau railway station ni kwagire na kaundu gekikire tondu ni utuku ni ndoraga guthii kurora ciana ciakwa hindi ciothe ni ndoraga utuku no mwaka miaka 6 gutiri utuku itaumite njurite uthii kurora ciana ciakwa kindu thaa 7 no nginya ingiathire wana wa ngara ciana ciakwa na ngacoka sometimes ni ndathiaga ngakora murango wi gicengu ti muhinge
tondu twana ri turire twacunga tondu ndiraumire kuu thaa 11 nigetha nginya wira-ini 6 wona tondu soja ingiagira wira 6 to nginya kiume 5 no utige wahingira ciana nyumba onako no watiga warugo utiga warugo mere atiriri wona gwatuka ri mutonye nyumba mwari amuhinge muko niguo gutiga wamera ini ndakoraga murango wi gicengu o kanda haria gekuriagira no ho gacungiire gacunga na gaikara oha na gaikara hau. So it was very painful ndakiuraga o muthenya nigetha thii ndore ciana riu ri koguo nikio no nginya ingiathi no nginya ingiorire utuku nigetha ngarore ciana uria ciikite atia cikihana hindi imwe ndi hau railway station ri ndora utuku hari andu gucia ni mamenyete ni nyumaga ni tumikora twamenyete udaima gucia ni twataimite tukamenya ni tikaga atia ni njuraga utuku tugiuka tukiia. Railway station ni area nene muno tika area kanini gucia ni railway station ona to ya Ruiru ini railway station ikoragwo na area nene koguo ni ndathie na ndacoka ndiamenyire kana kundu kuu ni gwikire atia kana ni kuirwo ni ndacoka ni ngiuka na ngikiraro wega na gugikiana ndimenye kana ni kuiye rucini ri uria woka rucini ngi handover na ngika atia na ni ngigicoka ndi mucii ndi kindu thaa 2 niguo ndahurirwo thimu ni wabici ngirwo toka guku wabici ni ndeciririe ndacoka maundu-ini megie wira no riu ndagicoka ri ngikiurio utuku guku ni kuirwo ngimera hiti kuiye ona nio mathiururuka kunyonia kuria indo ciyitwo nginjira indo ici ri githĩ citirari ho hwai ita ni mani ngingira wira indo icio ciari ngikimenya ni gukiirwo so maikenjira ni nguthie borithi nigetha tukandike statement koguo ni ndathiaga borithi kwandika statement no twakinya borithi ri I became a suspect. Of course maita maingi soja angikorwo ti mugurarie kana ndoragitwo akoragwo suspect ate kuirwo eku ito ni agitanire kai we uma either ni ubangite kana ni oinde to iriku so ni ndatuikire suspect na ngenyitwo na ngehingirwo koguo ngehingirwo thiini na ndiagicokire mucii koguo ni ndahingirwo ri ciana ciakwa ciaikarire thikũ 3 citanyonete tondu gwatuikire riu njikare hamwe na borithi ndemateithiririe ki uchunguzi no riu ni hatakire undu njui borithi ona ndikire na report ingi mahe extra ona na riu haha ni haritu tondu ndungira borithi ona ndungire ne wira ati ni urorite tondu ndungikiuga ati ni urathiite kurora ciana bosi angimenya ni umaga kurora ciana ri uria ciana akuhe wira ndangikuhe wira tondu soja arabatara guikara hau mathaa mothe no riu koguo ndungimera ni uroimite ati gukiywo ndurari kuo ndingimera uguo tondu ni mekurigwo atiriri urorite niki nona koguo niwe urabangi so ndaikarire thikũ 3 borithi ciana ciakwa citari ciaria kindu ona ki na citiamenyaga kuria ndi ona gutire mundu wamenyaga kuria ndi neighbor niwe wonire ciana ciakwa agiciona akiona ciana ici ciina gathina akimeta akiamba akimahe irio akimoria kuria dadi wa wari ito ni makiwe maikaraga na dadi makimwira o matiui ndari oka ena thikũ cigana 3 neighbor akimoria atiriri na ni mui kuria arutaga wira kimwana kiria gikuru ri hindi yo ngwicira kiari na kindu miaka 10-11 hau uguo kimwira ni njui kuria arutaga wira koguo kimwana kiu gikimurehe haria rirue kimwira ni guku no ni giokaga kio no giokaga kiarora ndui ni kihi kiarora kiona gitiranyona gigeka atia gigacoka but this time magiukana neighbor na ikimwira ni guku neighbor niwe woririe akiuria kwi mundu witagwo George ruta wira guku kimwira na George ni anyitirwo o thikũ 3 thiru niki kwina uici wekikire ku guku koguo riu ri magiuka kunyona borithi riu manyona borithi ri ni ndeciria ndamwirire atiriri tathie uthambirie ciana icio undehere guku borithi itondu riu ri ndire na mundu ungi wa gukaira ciana ciakwa cikirehwo borithi ciarehwo borithi ri nake acirehire na agikatia na agithio on fact acitigire hau agicitiga nja borithi na akiura koguo riu ri ciana ciakwa ciaikara kuu OCS agiuka agiciuria niki ndathie guku nikio twi haha mwarehwo ndu uria waturehe ni athie so OCS akinjita akinjuria ciana ici ni ciaku kimera ni ciakwa njikaraga nacio na riu rugano rwa kuria nyina ri ndukanju ito ndikiui
Actually ndendaga sympathy to ndagiciragia hihi ndimegũkĩiguĩra ciana tha magĩke atia, but it never happened. Kĩndũ kĩrĩa mekire mathire magĩta andũ a gender, andũ a ministry ya gender, nĩ gũkorwo na wabici ya ciana Ruiru ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na ũhoro wa ciana na gender, nĩo mathire makĩmeta. Mameta magĩũka mauge mone mũciari ũcio na mone ciana irĩkũ. Magĩũka rĩ makiuga hingũrĩrwo, manyona makĩona mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ. Tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga home centers rĩ, nĩ ndambaga gũthiĩ kũu wabici ĩyo ya ciana nĩgetha mamenye kĩrĩa kĩratũma njethe kĩ. Na nĩ maheaga marũa actually, marũa ma gũthiĩ kũu home center namo. Tondũ ndũngĩthiĩ home center oro ũguo atĩ ũrenda accommodation ya ciana ciaku. Nĩ maheaga marũa, koguo nĩ manjũĩ. So what happened nĩ atĩ rĩu manjĩrire tondũ nĩ twakũmenya rĩ, twamenya kesi ĩrĩa wĩ nayo rĩ, reke twoe ciana ici twambe tũikare nacio, kamũiria wambe ũtatue kĩ kesi. Koguo ciana ciakwa cikĩoywo igĩtwarwo mũciĩ wa ciana cia ndigwa harĩa Kimbo, harĩa kĩanda he handũ hetagwo Matangi. Na hau nĩ harĩ na mũciĩ wa ciana cia ndigwa wetagwo Spirit of Faith. Hihi andũ arĩa maratũthikĩrĩria rĩ, nĩ moĩ he mũciĩ wetagwo Spirit of Faith warĩ harĩa hau Kimbo, hau Matangi. No nĩ wakĩeheririo hau ndimenyaga kũrĩa wagĩtwarirwo. No rĩu kũu nĩkuo ciana ciakwa ciatwarirwo na igĩikara kũu kwa ihinda rĩa almost 1 year. Almost 1 year. Ũhingĩrĩtwo. Rĩu niĩ na niĩ ndiagĩtwarwo borithi kĩrĩa, ndatwarwo njera tondũ twagũtwarwo igoti-inĩ rĩ, niĩ ndiagĩtwarwo rũmande. Rũmande ndaikarire mĩeri 6 Thĩka. Ndatwarirwo rũmande rwa Thĩka na ngĩikara mĩeri 6. No ngwĩre ũndũ ũmwe kũrũria, na rĩngĩ no wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia, na andũ onao no mage gwĩtĩkia ũguo. But I can say this confidently, mĩeri 6 gũtirĩ mũndũ wokire kũnyona, either kana etagwo Witũ kana etagwo Murata. Nobody came kũnyona borithi kana kwenda kũmenya ciana ũhoro wacio wathire atĩa. Na maũndũ mamwe nĩ ngeragia gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma kinya andũ arĩa mũciaranĩirwo gũtirĩ mũndũ wokire gũkuona, na ona akorwo ndegũka gũkuona rĩ, ciana ciathire kũ Georgia hingĩrwo. Nobody cared about that. Nyina wa ciana ahũragĩrwo thimũ nĩ wabici ĩyo ya ciana akarenga. Koguo gũtirĩ mũndũ wokire kũnyona kana kuona ciana kana kũmenya cira wathire atĩa kana ciana ciathire kũ. Gũtirĩ mũndũ wokire. Sometimes ndĩyũragia nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ niĩ ndirĩ ũthũ na andũ aitũ. Twendagwo mũno na andũ aitũ nĩ arata akwa. Kuma tene tũtirĩ twahĩtania. No rĩmwe nĩ nyonaga tarĩ Ngai ũkanagia andũ. Ngai akamera tiganai nake. Kwa ihinda ena kaũndũ arenda gwĩka atĩa? Gũgũthomithia kana gũthomithia andũ. Koguo nĩ mĩeri 6 ndaikarire njera. Na reke njuge na andũ arĩa njuga no mandeithirie rĩ, o andũ arĩa kũrĩa railway station no ingiuga mandeithirie. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa macokire makĩboroka history gakwa makĩmenya ũrĩa gwathiaga na mbere rĩ, ũndũ ũrĩa maugire mangĩka no kwaga kũbuata kesi ĩyo. Koguo matiamĩbuatire, they never appeared anymore thĩinĩ wa kũrĩa igoti-inĩ. Koguo igoti rĩathire ũguo rĩgĩteanĩria cira ũcio. Nĩwona? So niĩ ngiuma, ndauma rĩ, to nginya ngĩenda gũkĩmenya kũrĩa ciana ciakwa irĩ. Ngĩthiĩ kũrĩa ciana ciakwa irĩ na ngĩgĩcikora kũrĩa Spirit of Faith, na Ngai agĩteithia tũkĩaria na andũ acio makĩnjĩra nĩ tũgũkũhe mĩeri ĩngĩ ĩigana 6 wĩbange nĩgetha woe ciana ciakwa. Ũguo nĩguo manjĩrire. So magĩikara kũu mĩeri ĩngĩ 6, nĩkĩo ndoiga maikarire about 1 year. Mĩeri 6 ĩrĩa ndarĩ njera na mĩeri 6 ĩngĩ ĩrĩa maikarire kuo ngĩbanga kũmoya. Yes, koguo niĩ no ndacokire ngĩgĩra ciana ciakwa na ngĩthiĩ na mbere na life yakwa. Na rĩu nĩ woĩ ndagĩka ĩno. Rĩu nĩ niĩ ndagĩka ĩno. No Ngai agĩtũteithia, hau nĩho ndecirithirie nĩ ngũhikania mũndũ gwĩtwo Kũrũria. Tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mĩaka 4 kana 5 kuma rĩrĩa twatiganire nao na mũtumia ũcio. Na tũtirĩ tuonana na ndarĩ cugurira nginya ciana. Na ndathiĩ njera na ciana ciathiĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa, onaga gũka kũndora ndanoka kũrora ciana ciake. Koguo niĩ ngĩ lose hope na ngĩona atĩrĩrĩ, there is no hope atĩ mũtumia ũyũ nĩ agacoka gwakwa. Koguo niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, I have to plan my life. Tondũ ndingĩgĩtũra atĩa? Ndingĩgĩtũra ũguo. Na ũndũ ũcio nĩguo rĩu hau nĩho ndecirĩirie gũka gwĩka atĩa? Kũgĩa rĩu na family ĩngĩ. Na ndarĩ kanitha-inĩ wetagwo CFF nĩ ndakorwo ndakwĩra kũrĩa Mũgũtha. Na tondũ nĩ njũĩ mĩtaratara ya kanitha wa CFF rĩ,
na to CFF no ndikĩoĩ mĩtaratara ya makanitha tofauti rĩ niĩ ndiatindire ngĩenda kũmera nĩ ngwenda kũhikania rĩu ngĩmenya nĩ itua rĩakwa na ndikwenda kũ-disturb kanitha aca ndikũ-disturb kanitha na mĩkĩre yao ya maũndũ ndikwenda meke atĩa so kĩrĩa ndekire ndamerire nĩ ndĩrenda gwĩka handing over ya kanitha ũyũ ngĩthiĩ kwĩ obacia tũkĩaria nake na ũndũ ũcio wakĩrĩ o mũritũ gũtarĩria tondũ gũtirĩ mũndũ waerewaga nĩkĩ kĩratũma nyende kũ-hand over kanitha tondũ nditinda ngĩmera number 1 matingĩnjĩtĩkĩria number 2 ona korwo no megũgĩtĩkĩra ndagĩka ya mũico rĩ nguma itarĩ na gĩtĩo so the best way nĩ njĩke atĩa ndĩbange wega hand over kanitha ndigĩrĩre kanitha wĩ safe moko-inĩ mega ma mũtungatĩri and that is what I did na ngiuma kanitha-inĩ na ngĩthiĩ rĩu ngĩhikania rĩu ngĩgĩa na mũtumia wĩna ciana 3 na niĩ ndĩna ciana 4 tũgĩtukania ciana tũkĩgĩa na ciana cigana 7 ĩni tondũ ena ciana 3 na niĩ ndikĩrĩ ciana 4 rĩu twĩ nawe haha mũndũ gwĩtwo kũrũria I am a proud father of 7. Thank you. Twakena mũno. Yes. Na rũgano rwaku nĩ rwa kũũmĩrĩria. Andũ arĩa marega atĩ maigua mũtũrĩre ũkinyĩte mũico na ngĩthikĩrĩria rũgano rwaku kuma kĩambĩrĩria ũkoretwo wĩ mũndũ wa kuuga I'm not giving up. Yes. Na rĩu nginyagia haha ndagĩka ĩno tũraria wĩna kambuni yaku ya mĩgũnda. Ndĩna kambuni 2. Ndĩna kambuni ĩtagwo Excellent Homes and Properties. Iyo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Na tũkĩrĩ na mĩgũnda mĩingĩ mũno kũndũ tofauti na tũkĩendagia na Ngai nĩ mwega nĩ atũteithĩtie na akamĩrũgamia wega. I also have another company kambuni ĩtagwo Winners Investors Sacco. Iyo nĩ sacco nĩ ya saving mũndũ agagĩsave tũbeca twake no ũkombe ũgũre mũgũnda kana ũkombe ũige biacara ũrĩa ũngĩkĩenda ũrĩa sacco iria ingĩ cikĩrutaga wĩra so by the grace of God nĩ atũhotithĩtie gũkinya hau tũkinyĩte na tuge hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩkia kũgĩa na family rĩ nĩguo mwathani aheire idea na ngĩambĩrĩria wĩra wa agent kambuni ya agent kambuni ya agent nĩ ngathiĩ ngaria na landlord agatũhe nyũmba tũkambĩrĩria gwĩka ata tũkarehagia nyũmba ĩyo that is how the company started nona na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ tondũ ririkane ndĩkĩrĩ o soldier na ndũngĩ imagine soldier ũkĩaria na landlord agakũhe nyũmba ya ngiri magana maigana matatũ agakwĩhokera ngiri icio magana matatũ ũmuoyagĩre na wĩ soldier tondũ mũhũthũ kũiguithia mũndũ ũcio nĩ harabatara trust nene mũno he mũndũ ndĩraragĩrĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe mwĩhokeku nĩ mũtongu tondũ andũ nĩ megũkwĩhokera indo ciao tondũ wa gũikara wĩ mwĩhokeku Ngai nĩ atũteithirie tũgĩkorwo tũrĩ hokeku mũno tũkĩruta wĩra ũcio wa agent na tũgĩthiĩ tũthiĩte ũrĩa nginya ũmũthĩ no tũrutaga mũndũ ũgagũtũhe kanyũmba gake no tũkĩmũroragĩra tũkamũmanagĩra wega mũno na mũico wa mweri tũkamũnengere mbia ciake na kuma hau nĩguo twathire tũkĩ-advance tũkĩambĩrĩria kwendia mĩgũnda nĩguo twarĩnjĩstire kambuni ĩyo ya mbere ya mĩgũnda Excellent Homes and Properties na hĩndĩ ya bado twathiangiri ũguo rĩ nĩguo tuonire ona tũkĩraga andũ mũndũ no arehage tũnini rĩ kũrĩ andũ mararemwo nĩ tondũ rĩngĩ tũrera andũ mũndũ arehage 10,000 15,000 twendi o mweri na rĩngĩ mũndũ ndangĩhota kuona icio rĩu sacco yaciarirwo na njĩra ya rĩrĩ he mũndũ ndangĩona icio 10 o mweri no onage 3 kana 5 kana 2 o mweri agacibaga sacco-inĩ akinyia kĩwango kĩho sacco ĩkamũkombera the full amount ũrĩa kĩya kĩrauma kana ũrĩa buroti ĩrauma akahota gũthiĩ gwĩka atĩa kũgũra mũgũnda cash akagũra mũgũnda cash agatigwo rĩu akĩrĩha sacco sacco no ĩkũhe ihinda rĩa mĩaka 2 kana ona 3 kũringana na ũrĩa mũkũiguithania na management gũkĩra mũgũnda tondũ mũgũnda tũgũkũhe mĩeri 6 koguo mũndũ ena option ya either kũgũra direct gwĩ kambuni ya Excellent kana kũgerera harĩ sacco mũndũ akona option rĩu koguo Ngai nĩ atũrathimĩte nĩ atũteithĩtie na nĩ tũramũcokeria ngatho thengi mũno twakena na ngwĩciria ũkũheana namba yaku tũkĩrĩkithĩria na ũkiuga wabici cikoragwo thengi mũno itanaheana namba rĩ no nyende kwamba kũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera njuge atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa mũndũ rĩ number 1 wĩ moko-inĩ ma Ngai number 2 wĩ moko-inĩ make we mwene ndũkana wanyita maũndũ mau kũrũria wĩ moko-inĩ ma Ngai na wĩ moko-inĩ make we mwene na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ o wothe nĩ atĩ ndũkanate mwĩhoko
muturire-ini waku na ndukanateganirie kioneki giaku ona ungiona ta maundu marathie murama hindi ciothe uturo waku uri o moko-ini maku na kioneki giaku kiri o muoyo thii na mbere na kwihoka Ngai thii na mbere na kuruta wira na kio tondu no nginya urute wira na kio ndukanauge ndukuruta wira na kindu kingi kururia kindu gitagwo saving na saving ni kuga atiriri kiria ndathukuma umuthi ona ko ni 200 ndukaria ciothe tafadhali ungiria ciothe rucio rwaku rugakorwo na thina mukiru kiria wathukuma umuthi make sure ni waria kanini wariha nyumba kanini wariha cukuru kanini kanyamu kau kangi watigia ri na karia uratigitie ira ri na karia ugatigia rucio ri ucio niguo tonga uria Ngai aheanaga utonga uria Ngai atuheaga kururia ri ti utonga ugathii ukore handu hamwe wigitwo cokaniriirio utiri kindu ta kiu ndungigutha ndiru ya milioni 100 na wagutha ucio tonga nduturaga utonga uria uturaga ni utonga wonetwo na njira ya ruo ucokaniria kanini no utonga ucio no uguteithie no uteithie generation yaku andu anini ndimuiguithie na ndimwire atiriri tiga kwenda utonga wa naihenya tiga kwenda gutonga tene akorwo ni ukwenda wega gia na discipline ya saving na ringi ndakwira waga gusave umuthi uturo waku urahura hodi nduma-ini nene no akorwo ni gusave umuthi na rucio na muthenya ucio ungi kiu kinini wonaga Ngai witu ni agaguteithia na muthenya umwe no ukaumira na no ugateithia utuike uteithio hari generation yaku na hari andu anyu thengio muno kururia thank you Excellent Homes and Properties tukoragwo kuria mwena wa Ruiru town nyumba itagwo Sunfred Business Center first floor room namba 110 wona woka kuu ni ugutukora na ungituhurira thimu no utunyite 0727 898861 0727 898861 thengio muno kururia ndake thengio muno ndacokia ngatho cia mwanya na andu metikira kugithia kwa Excellent Homes and Properties umachere hare mwena wa Ruiru Stanford Business Center na oho namba ya thimu ni ngumwikiriro haha uguo ukorwo ukimakinyira na tucokia ngatho nyingi cia mwanya makiria ne wetikira gukorwo ugitwarana na ithui na nguririkani wona njikarite haha turekodagira kundu gwitagwo Ruiru Rainbow Resort akiri kundu kwega gwa gukahi kuhoreria meciria maku we bururi wa nanja ka we guku bururi-ini gukoragwo hihi na halls njega cia micemanio oho ni makoragwo na rooms njega kundu ungiuka uhumuke ukome na urie irio njega cirugitwo wega makiria na nguririkani haha njikarite ni handu hega hakiri na kiharo ungiuka wikire uhiki birthday party kana igongona o ringi o riothe ungikorwo nario na wekogo makiria umarumirire thiini wa nenda-ini cio cia ukinyiriria ni Ruiru Rainbow Resort handu-ini ha muhea maingi until next time bye bye ni njitagwo Jojo wa Kamau.